Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Ndoka kũmwĩra ũmũthĩ no tũgũcoka rĩngĩ. No ngũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngĩaranĩri na inyuĩ kiugo gĩkĩ andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũhoro wa gũcoka rĩngĩ. Ndenda kwaranĩri na inyuĩ thĩinĩ wa 2 Samuel kũrutia mũhari wa 9. Samuel wa 9 kũrutia mũhari wa 1. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ rũgano rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Mephibosheth. Mephibosheth nĩ wamenya arĩ mũriũ wa Saũlũ na cũcũwe akĩũra nake akĩgwa na akiunĩkanga magũrũ. Akĩrutwo thĩinĩ wa ũtongoria, akĩrutwo thĩinĩ wa ũnene, akĩrutwo thĩinĩ wa position yake, agĩthiĩ gũtũũra mũtũũrĩre ũtarĩ wake, agĩthiĩ gũtũũra mũtũũrĩre wa gĩconoko, agĩthiĩ gũtũũra mũtũũrĩre wa maithori, agĩthiĩ gũtũũra mũtũũrĩre wa kĩeha thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wake. Mũndũ nĩ arutagwo kũrĩa gwĩ gwake, ona atabangĩte kuma, mathĩna makamũkora, ruo rũkamũkora, kĩeha gĩkamũkora, maithori magakora mũtũũrĩre wake, akarigwo nĩ kwa ngiumĩrĩra, agatiga ũrigithathi wake, agatiga ũtungata wake, akauma na mũciĩ agatiga nyũmba yake, agatiga indo ciake ciothe. Nao andũ makauga nĩ ariganĩkĩra, na andũ makauga nĩ athira, na andũ makoiga nĩ ahuka, na andũ makauga ndarĩ na rũciũ rwake. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Andũ a Ngai ndingĩenda mũriganĩrwo nĩ tondũ wa mũtũũrĩre wa Mephibosheth. Ũririkane Mephibosheth atũũraga thĩinĩ wa State House, atũũraga arĩaga wega, atũũraga anyuaga wega, atũũraga na mũtũũrĩre mũthaka weriragĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Biblia yauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe gũkiumĩra maũndũ ũrĩa aterĩgagĩrĩra na ũrĩa ateciragia mũtũũrĩre-inĩ wake, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo na gũtirĩ nditi mũtũũrĩre-inĩ, tondũ ũgũkore ũndũ ũtecirĩtie, ũndũ ũtabangĩte. Ngĩaria ũndũ ũyũ rĩ, andũ a Kenya nĩ moĩ mĩaka ya thutha tikũmaririkania ruo. Hĩndĩ ĩyo macagũranire makĩinũka mĩciĩ yao magĩciria kwĩ thayũ, magĩciria meterere maumĩrĩra ma nũũ gũtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri. No kĩrĩa kĩamaumĩrĩire nĩ ndogo na mwaki, na gũthama na gũtiga nyũmba ciao, na gũtiga maũndũ manene. O ta ũrĩa mwĩroreri witũ aranjĩra ndorera mũthenya wa ũmũthĩ, he hĩndĩ mũtũũrĩre wagacĩrĩte, he hĩndĩ mũtũũrĩre kana ũkandĩkwo wĩra mwega, ũndũ ũgĩgũkora ũkĩũria ciũria nyingĩ, ũkĩũria kana nĩ Ngai, ũkĩũria kana nĩ ngoma, ũkĩũria kana nĩ aciari aku mahĩtirie, ũkĩũria kana nĩwe wĩna mehia, ũkĩũria kana nĩwe thĩna, kana nĩ itũũra thĩna, kana nĩ kũrĩa ũhikanĩtie thĩna, kana nĩ kũrĩa ũhikĩte thĩna, kana nĩ rĩtwa rĩaku rĩna thĩna. Nĩ tondũ maũndũ marĩa magũkora ndwerĩgagĩrĩra no makweherie harĩa harĩ haku. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo, ndũrĩ wona kĩndũ gĩkĩeha ta gũkorwo nĩ ruo ũtabangĩire, ta gũkorwo nĩ mũtũũrĩre ũtareciria no ũgũkore. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekorire mũtũũrĩre wao maciarwo kũndũ ona matoĩ no mangĩũria ciũria, magĩkora mũtũũrĩre-inĩ matarĩ mũndũ mangĩrĩrĩra.
Mũndũ gwĩtwo Mephibosheth agĩciarĩrwo bũrũri wa ũthamaki, no mũthenya ũkĩmũkora akĩrutwo na nja, na hĩndĩ ĩyo mamu wa cũcũ oraga akĩgwa na ngoi, na Biblia yuga atĩrĩrĩ, wonje wa mũtũrĩre ũkĩmũkora, wonje atabangĩte gũkorwo naguo mũtũrĩre-inĩ. Hatirĩ kĩndũ kĩruo ta thĩna gũgũkorerera hĩndĩ ĩyo ũrakũra. Hatirĩ kĩndũ kĩruo ta thĩna ũgĩgũkora ũgĩetha ũteithio. Andũ aingĩ maũndũ marĩa mamakorete, ruo rũrĩa rũkorete andũ a Ngai, hĩndĩ ĩyo mareciria nĩ makũrũgama, hĩndĩ ĩyo mareciria nĩ makwĩhanda, hĩndĩ ĩyo mareciria mũtũrĩre wao nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ Ngai witũ ndatiganaga na ithuĩ na ndarĩkagia na ithuĩ. Mephibosheth akiumagara agĩthiĩ gũikara kwa mũndũ wĩtagwo Makiri kũrĩa Lodibari, agĩthiĩ kũrĩa kwa Makiri kũrĩa Lodibar, na hĩndĩ athire Lodibar akĩriganĩrwo nĩ ũnene wao, akĩriganĩrwo nĩ ũtonga wa ithe, akĩriganĩrwo nĩ mũtũrĩre aikaraga mwega, akĩriganĩrwo atĩ rũciũ rwake nĩ rũnene gũkĩra ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũhunithĩrio kĩoneki, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta kũragĩrwo mwana. Mwana nĩ kĩoneki, nĩkĩo ndĩraria ũhoro wakĩo. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo mũtũrĩre-inĩ waku ta mũtũrĩre waku ũbangĩte nĩ ũkarũgama ũgatĩrio kĩoneki-inĩ. Mephibosheth agĩtĩrĩrio kĩoneki, mũndũ warĩ mwana wa mũthamaki. Ngwĩciria akiraga akauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngatawara ithenya rĩa baba. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ gwĩkora ekorire ahithĩtio kwa Makiri, agĩkora kũndũ atoĩ marĩtwa marĩa angĩtana. Ndoĩ kana gwĩta Makiri baba, ndoĩ kana kũmwĩta Anko, ndoĩ kũmwĩta rĩtwa rĩrĩkũ. Agĩkorwo nĩ arutwo kũrĩa gwĩ kwao, agĩkorwo nĩ ehererio rĩtwa rĩrĩa rĩ rĩake, agĩkorwo nĩ ehererio rũciũ rwake, agĩkorwo nĩ ehererio mwĩhoko wake. Mũndũ gwĩtwo Mephibosheth agĩikara kũrĩa Lodibar. Lodibar, it is a place, kũndũ ũmagĩrĩrio na ruo, kũndũ ũmagĩrĩrio na kĩeha, kũndũ ũmagĩrĩrio na ruo na maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gũtikoragwo na freedom, gũtikoragwo na gĩkeno, gũtikoragwo kwĩna thayũ. Woikaraga nĩgetha ũteithĩke ũmũthĩ, ti ũteithĩke rũciũ. Angĩkũhe ruo rũkoraga mũndũ ũgathiĩ gũikara kũndũ, ndũikaraga tondũ kwĩna rũciũ rwaku. Ndũraruta wĩra ũcio nĩ tondũ nĩguo ũgagũteithia, ũraruta wĩra ũcio tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndũĩ kũrĩa ũngiumĩrĩra, ndũĩ kũrĩa ũngĩrũgama, ndũĩ nũ ũngĩkaĩra, ndũĩ nũ ũngĩrĩrĩra, ndũĩ nũ ũngĩcaĩra, ndũĩ nũ ũngĩrutĩra njega yaku, ndũĩ nũ ũngĩitĩrĩra ruo rwa mũtũrĩre waku. Hau nĩho Mephibosheth ekorire, mũndũ wagĩrĩire gũtuĩka mũthamaki, mũndũ erĩgagĩrĩra mũtũrĩre wake nĩ ũkarũgama, mũndũ erĩgagĩrĩra na ũrĩa andũ mamũĩ ũgacenjerio rĩtwa rĩaku, tondũ ũrĩa andũ makũĩ macoke mone mũtũrĩre waku nĩ useless. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo tondũ ũcio, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta mũtũrĩre waku ũrĩa ũbangĩte na ũkerĩgĩrĩra ũkorwo nĩ wacenjia, ũkambia kwĩhitha andũ matikone. Ũmenye mũndũ ũyũ aciarĩtwo mũgima, wonje wa mũtũrĩre nĩ waingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Gĩconoko na ruo na kũrĩa athiĩ ndarĩ mũndũ, ndoya kũmwĩta baba, ndoya kũmwĩta guka, ndoya kũmwĩta Anko, ndoya kũmwĩta guardian, ndoya kũmwĩta destiny helper. Mũtũrĩre wake ona irio ciaigĩrwo metha-inĩ ti kĩndũ akenagĩrĩra. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, aikarĩte kũu akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki, akĩriganĩrwo nĩ ũtongoria wa ithe, akĩriganĩrwo nĩ indo cia ithe, akĩriganĩrwo nĩ maũndũ mothe, tondũ harĩa hakinyire ũkĩriganĩrwo nĩ kĩhiko, ũkĩriganĩrwo nĩ gĩthomo, ũkĩriganĩrwo nĩ nyũmba, ũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Woikaraga o mũthĩ tondũ ndũĩ rũciũ rwaku rũkarĩkĩra, ndũĩ rũciũ rwaku rũkaumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ Ngai ũyũ tũtungataga ndahana mũndũ. Ngai ũyũ tũmathagia ndaroraga kũrĩa kĩũga, ndaroraga kũrĩa ũciarĩtwo na kũrĩa ũrĩ na kũrĩa umĩte. Biblia yauga mũthenya ũmwe ũgĩkinya, Ngai agĩtũma Daudi age toro, na rĩrĩa Daudi agire toro akĩũria atĩrĩrĩ, no tigarĩte ya nyũmba ya Daudi ya Saũlũ ndĩmwĩke wega nĩ tondũ wa Jonathan. Ngai no atũme ũririkanwo nĩ gĩko gĩekirwo. Ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kwĩmena, ndũkae gũte kĩĩrĩgĩrĩro, ndũkae gũte mwĩhoko.
onoko nduria ndungirira, onoko nduria ndungikaira, onongikorwo nduria andu ucayagira. Kwire mo ndakiraga uguo ngauga atiriri, nari kono nyone mundu ingita mami. Hindi ndagereire maundu-ini maritu muno, ndari nduma-ini, ndari kieha-ini kinene, no kiria ngukwira murata wakwa, murata wa Mwathani, ha niho Mephibosheth ari. Muturire ugacenjio, muturire waku ukeherio, no Ngai ni atumire Daudi age toro, gutia Ngai wa kigongona. Daudi akiuria, no tigarite wa nyumba ya Saulu ndimwike wega ni tondu wa Jonathan. He andu koragwo rigikanikiire, ona gutire handu Mephibosheth etagwo ritwa riake, gutire ona handu thiini wa meciria ma Daudi ritwa ria Mephibosheth riathomekaga. Mephibosheth aikarite akiroraga wonje wake, akiuga ndirĩ na rũciũ rwakwa, ndirĩ na mwĩhoko wakwa, ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, na ndirĩ rũciũ rwakwa rũkaumĩra rĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona. Ngai arĩ na mũbango wa kũmũcokia rĩngĩ, na nĩkĩo ndoka kuga ũmũthĩ, no tũgũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nginya tũcoke thĩinĩ wa irathimo-inĩ citũ. Gũtiramakania aciari itũ nĩ makuire, gũtiramakania atĩ ũndũ ũrĩa matũĩ, gũtiramakania arĩa matũingatire, gũtiramakania kĩrĩa gĩatũrutire ũtonga-inĩ witũ, ũhotani-inĩ witũ, mũtũrĩre-inĩ witũ, afya-inĩ witũ. No ũndũ ũmwe ũrangenia, nĩ tũracoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ngũcoka rĩngĩ, no ngũrũgama rĩngĩ, no ngwĩhanda rĩngĩ, no ngũrũgamia wĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ marĩkanĩtie nawe, mũtũrĩre nĩ ũrĩkanĩtie nawe, no ũcio tiguo mũico waku. No ũkorwo ũkinyĩte Besoari, handũ ha kũrwo nĩ hinya, gũtirĩ kĩndũ ũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa ũrona no gĩkuũ, kĩrĩa ũrona no mũico waku, kĩrĩa ũrona ndũrona rũciũ rwaku. No thikĩrĩria, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai nĩ atũmanaga kũrĩ andũ acio matoĩ rĩtwa rĩaku. Ngai nĩ atũmanaga kũrĩ andũ acio na matoĩ wĩ itũũra rĩrĩkũ. Ngai nĩ atũmanaga ona acio matoĩ kũrĩa ũrĩ. Ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona. Daudi ndoĩ mũndũ wĩtagwo Mephibosheth, Daudi ndoĩ Lodiba kwĩna mũndũ, Daudi ndoĩ atĩ kwa Makiri nĩ kũrĩ na Mephibosheth. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa ũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ruo rũrĩa ũragerera, gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩeha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ ũĩ ona rĩtwa rĩaku. No Ngai areka kĩũndũ. Ngai no atũme Daudi ambi gũgwetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, Ngai atũme Daudi matikagĩe toro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, magũcokie thĩinĩ wa riri-inĩ waku, magũcokie thĩinĩ wa harĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mephibosheth nginya nĩ eriganĩkĩire, ona rĩrĩa atũmanĩirwo nĩ Daudi augire I'm just like a dead dog, niĩ hana ta ngui nguũ. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩkĩugaga akĩrwo nĩ watũmanĩrwo nĩ mũthamaki ũcoke rĩngĩ, akiuga niĩ ndĩũ na hana ngui nguũ. Reke ngwĩre ona we ũrona tũtarĩ kĩene, kuga ngui nguũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ na kĩene, ndũrĩ na umithio, wĩtwo mũtheri. No na angĩkorwo ũreona wĩtwo mũtheri, mũthamaki nĩ aratũmana. No nginya ũcoke rĩngĩ, no nginya ũrũgame rĩngĩ,
we andu makoe wari na indo, we andu makoe wari muini, we andu makoe wari muhoi, we andu makoe wari muhunjia, no nginya ucoke ringi thiini wa ritwa ria Jesu. No ko ona we ni wiriganikiire tondu Mephibosheth ni arigikanikiire, onotwo ni Daudi augire I'm just like a dead dog. Daudi we no kuiguithika igiguithikaga, no ingetwika kirathimo kuri we tondu ni ndeigua ihinda na ikinyu ria gutwika kirathimo kwi mundu. Mundu uyu Daudi arenda gutwika kirathimo kuri ke, ndamui ritwa riake ndariui tondu na hindi yoririe mundu no mundu maugire ni kuri umwe tigarite na ni kionje. Andu no makurumithanie na wonje waku, andu no makurumithanie na kuria umite, andu no magwetanie na uria makui. Andu merire muthamaki ni kuri kamwe gatigaru ga Saulu, no ni tui ni konje. Reka mazoka ribabozi. Ngai witu onoko tugwetanio na wonje witu, onoko tugwetanio na uria andu matui, matuine ni kuri Ngai utucokagia ringi. Andu maugire kwina umwe kionje, no muthamaki arauga ni arehwo thiini wa State House. Ngai arotuma ucoke ringi wiikaririe ite iria andu mateciragia no wiikarire. Andu matuma Ngai atume, na reke ndimwire Ngai ahuthagira andu. Ngai ona akienda gugutumanira na ndio Ngai arotuma na Daudi. Daudi aria ona matoe ritwa riaku, Daudi ona aria matoe uikaraga ku, Daudi ona aria matoe uciarĩirwo ku, Daudi ona aria matoe utungataga ku. Ngai aromarahura muthenya wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia yauga atiriri hindi o gwatumanirwo ona Mephibosheth akorwo augire nie hana ta nguingu, ndie na rucio rwakwa, ndie na mwihoko, gutire na kirigiriro, ona ndire na uhoti na ndire na hinya wa kugaya kana wa gucoka thiini wa indo-ini cia baba. No ni ngutia Ngai ni tondu mugambo wake waria nduraga wonje wa mundu, ndugutuagira na kuria umite, nduraga ciiga ciaku cia mwiri. Ngai ndaroraga maritwa maku ni mariku, Ngai ndaroraga kuria uri. Gweciria ungira Biblia yaragia uhoro wa Rodiba. Rodiba ni kundu ukomfortagwo na mathina maku, Rodiba ni kundu utari kioneki, Rodiba ni kundu gutari rucio rwaku, Rodiba ni kundu gutari mundu ungirugama nawe, Rodiba ni kundu gutari mundu ungigwiciria, Rodiba ni kundu onawe mwenyewe utangiciria uhoro wa rucio rwaku. Na hau niho Ngai atumire Daudi akiuria no tigarite wa nyumba ya Saulu ndimwike wega ni tondu wa Jonathan. Na Ngai akiuga muthamaki akirwo ni kuri mundu wetagwo Mephibosheth no ni kionje. Andu makui na wonje waku, andu makui na repo ya githomo, andu makui waciarirwo ni single mother, andu makui kuria umite, andu makui na wonje waku, no ndoka gukwira matuine kuri Ngai utaroga wonje wa mundu, matuine kuri Ngai utaroga kuria umite, matuine kuri Ngai utumaga andu aria mataroga wonje waku magucere thiini wa ritwa ria Jesu. Mephibosheth agitumanirwo ni Daudi, gweciria we ni kuigua iguaga muthamaki witagwo Daudi. Na Biblia yuga atiriri riria atumanirwo akiuga nie ndio I'm just like a dead dog, I'm useless. My brother, my sister, you are not useless. Ndoka gukwira nduri useless, no ukumira ringi kumago ikirie kuwarigekanikiire kumagire rucio rwaku, ndoka gukwira no nginya umire ringi, no ukumira ringi ona angikorwo we ni werekeirie muturire waku, ona angikorwo andu ni marikanitie nawe, ona angikorwo we ni urikitie na muturire waku, ndoka gukwira no ukumira ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Mephibosheth ni arikitie na muturire wake na andu ni marikitie na muturire wake, no ni ngutia Ngai wa kigongona akierahura Daudi. Ngai arokwarahurira Daudi andu ona matakui magwicirie thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia yuga hindi o Mephibosheth arehirwo aikario mbere ya muthamaki, undu umwe unkenagia ni undu uyu umwe, wonje wake nduonekanire ringi, kieha giake gitionekanire ringi, ruo na maithori itionekanire ringi, uria andu mamui matiamwetire ringi ugu.
mamwitire mundu uria ukoragwo kwa muthamaki. Tene mamwitaga mwanake uria kionje, no magimucenjeria ritwa makiuga mwanake uria wari wa Saulu ni acokete thiini wa uthamaki-ini. Ngai uria uturaga muoyo arotuma miaraho ya umuthi, arotuma utuku wa umuthi, arotuma rucini rwa umuthi andu marie na we warie. Ngai ni atumite njoke ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoka kuga no ugucoka ringi kuu makuingatire, no ugucoka ringi kuu makurutururire, no ugucoka ringi kuu marauga ndungitanio nakuo, no ugucoka ringi itura riu waumire na maithori. Ndakwira ndugucoka gicagi na ruo na kieha, ndakwira ni ugucoka ringi na Ngai arogamie muturire waku. Ni ugucoka ringi. Ngai agituma Mephibosheth acoke ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Na toria Ngai aturaga muoyo ni tuoka gukwira muthenya wa umuthi no nginya ucoke ringi kuu warutururirwo, kuu werirwo gutire kinde ni nguti ya Ngai. Tondu hindi ingi ni twarorire uhoro wa mundu ugwitwo Jefitha, makimuingata makimwira nduri na igai iguru ria nyumba yanyu, waciarirwo nja ya kihiko, gutire rucio waku mucii uyu, gutire kirigiriro giaku mucii uyu. No ni nguti ya Ngai magiuka kumwetha makimwira Mephibosheth no nginya ucoke ringi thiini wa nyumba yawa. Ndoka gukwira we waingirwo ngoro thiini wa kanitha, we wateire mwihoko thiini wa Ngai, we wabutirwo wira. Ndoka gukwira no ugucoka ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Acio marikanitie nawe, acio magutwiriire cira makauga gutire handu ritwa riaku riukagira, muturire waku ukagira, githomo giaku giukagira, kanitha waku ukagira, ritwa riaku riukagira, matu-ini kwi Ngai utwiciragia meciria mega na mathayo. Biblia yauga ni Ngai watumire Daudi ndoe Mephibosheth. Daudi hakuwa mahali anajua Mephibosheth, ndoi kundu ikaga kwa makiri, ndoi kundu gwetagwo Rodiba kana mundu gwetwo Mephibosheth eku. No Biblia yuga atiriri, muthenya umwe agiukira akiuria no tigarite wa nyumba ino ya Saulu ndimwike wega acoke thiini wa State House. Na ndio ndoka gukwira murata wakwa, murata wa Mwathani, kuria guothe warutirwo, either ni wira, either ni kanitha, either ni mucii kwanyu, either ni itura, the time has come to go back to your thiini wa itura riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ihinda ni riakinya tucoke kuria gwi gwitu, tucokere muturire witu uria Ngai abangite kuma kiambiriria. Ona ngikorwo ni kwahũthĩkire hinya wa ngoma, ona ngikorwo ni kwahũthĩkire mahinya ma andu, ona ngikorwo andu ni manyitanire moko, ona ngikorwo ni wathiereirwo kuri ago, ona ngikorwo ni wathiereirwo kuri aragũri, ndoka gukwira no nginya ucoke ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Andu uria monire Mephibosheth agithie maugire ni ariganira, no muthenya ugikinya ta wa umuthi Ngai agituma na akihitukia ati mundu ugwitwo Mephibosheth makimwirorera na maitho agicoka thiini wa State House thiini wa ritwa ria Jesu. Ona kuu ciana ciaku ciaingatirwo cukuru no cikuoneka igicoka cukuru iyo, ona kuu wabutirwo kambuni iyo they will see you ugicoka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni nguti ya Ngai wa kigongona mundu ugwitwo Mephibosheth agicoka thiini wa State House. Rugano rwake rugicenjia thiini wa itura, rugano rwake rugicenjia thiini wa tunua twa thu ciake. Ngai arotuma ucoke thiini wa kihiko kiu, ucoke thiini wa mucii ucio, ucoke thiini wa itura riu, ucoke thiini wa wira-ini ucio, ucoke thiini wa kambuni iyo, ucoke thiini wa muturire uria waturaga thiini wa ritwa ria Jesu. Kuri andu maturite me storytellers thiini wa miturire yao, muturire wao ni waharaganire, muturire wao ni wathirire. No thikiriria uria Ngai anduma, njuke ngwire ati muthenya wa umuthi Ngai witu ni agutuma ucoke thiini wa itura riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tuoka kwira thu citu no tugucoka ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Tuoka kuga na ndoka gukwariria no nginya ucoke ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Muturire wakoragwo he mundu umwe ngurutagira wira ngamwira ndari na kilo 100 ria inya, onokorwo riu ndina kilo iria ndinacio no Ngai no agatuma muthenya umwe ndugame thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotuma urugame ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Rugama haria hothe uri umere ihinda ni riakinya,
nä niä Mephibosheth wa må kå rä a ndarutirwo gwitå må ciä, kå rä a ndaingatirwo, kå rä a ndarutå rå rirwo, makä numithania na wonje wakwa, makä numithania na gä thomo gä akwa, makä numithania na må tå rä re wakwa. Må thenya nä wakinya, na nä guo må thenya wa må thä nä ndacoka rä ngä thä inä wa rä two rä a Jesu. Nä ndacoka na må tå rä re wakwa wagä rä re gå kä ra kä ambä rä ria thä inä wa rä two rä a Jesu. Ndarutirwo må ciä nä werå, no nä ndacoka na å tugi wa Ngai. Ndarutirwo nä ndwari, nä ndacoka ndä må honu. Ndarutirwo tondå ndirä maitå, no nä ndacoka na Ngai thä inä wa rä two rä a Jesu. Matu-inä kwä Ngai å cokagia andå na hinya wothe thä inä wa rä two rä a Jesu. Ndoka gå kwarä ria we Mephibosheth harä a othe å rä thä inä wa Besoari, å rä two nä hinya, å kaga mwä hoko, å kaga kä rä gä rä ro. Ihinda nä rä akinya rä a Ngai gå gå cokia rä ngä, rä a Ngai gå kå handa rä ngä, rä a Ngai gå kå rå gamia rä ngä, rä a Ngai gå kå honia rä ngä, rä a Ngai gå kå rå ä rä ra rä ngä, rä a Ngai gå gå toranä ria rä ngä, rä a Ngai gå kå he rwä mbo rwerå, rä a Ngai gå tå ma må tå rä re waku wä hande na å rå game thä inä wa rä two rä a Jesu. Aria baba ndoka kå mwä ra no nginya tå coke rä ngä thä inä wa rä two rä a Jesu. Gå tiramakania nä twarutå rå rirwo, gå tiramakania twä tanagio na wonje witå, gå tiramakania tå rumithanagio na å rä a tå tariä, no matu-inä kwä Ngai å tagå tå ma Daudi agä toro nginya atå rute Rodima kå ndå gwa gä conoko, kå ndå kwa maithori, atå cokie rä ngä thä inä wa riri-inä witå. Ngai arogå cokia rä ngä thä inä wa rä two rä a Jesu. We å rä rä te matukå maingä, we å caä te matukå maingä, we å herithä kä te matukå maingä, we å gereire gä conoko gä a kä hiko. Ngai witå arogå cokia rä ngä mä araho ya å må thä thä inä wa rä two rä a Jesu. Ngai witå agwä ka maå ndå mega, na Ngai witå agå cokie rä ngä thä inä wa rä two rä a Jesu, na må tå rä re waku å rå game gwa gä tä o na å tugi wa Ngai, na nä thä inä wa Kristo Jesu. Reke tå hoe. Mwathani nä ndagå tä a na ndagå cokeria ngatho nä tondå wa wä hokeku waku Ngai na å tugi wa rä two rä aku. We woinamagä rwo nä ngiri å kainamä rwo nä athuri 28 nä we twainamä rä ra. We wahindå rire må ndå å gwä two Mephibosheth kå rä atetwo, gå tarä kä rä gä rä ro, gå tarä mwä hoko, gå tarä umithio, na Ngai å kä må cokia thä inä wa State House. Å rocokia mwä roreri å yå witå thä inä wa kä hiko gä ake, thä inä wa må tå rä re wake, thä inä wa cukuru, thä inä wa rwä mbo rå-inä rwake, thä inä wa Ngai å tugi å rä a wa mwä hokeire, na kuma å må thä kå gä a na å ira mwerå thä inä wa må tå rä re wake, na nä thä inä wa Kristo Jesu mwathani witå. Ngai witå twahoya na twä tä kia. Amen, amen, amen. Nä tå racoka rä ngä, nä twacoka rä ngä. Å guo maugire nä twaringakanä ra. Reke njä re areroreria aitå tå rä a Ngai atå raga muoyo atä nä tå racoka rä ngä thä inä wa rä two rä a Jesu. Mawä ra macio twahingire tå racoka na hinya wa Ngai, ti tondå wa icoka cia mwä rä, nä tå racoka rä ngä. Acio megwatä nduka citå, acio megwatä ploti citå, na twaria nginya arä a megwatä indo citå na mahinya ma ngoma, nä tå racoka rä ngä thä inä wa rä two rä a Jesu, na twä gwatä re kä rä a gä gitå to rä a Ngai atå raga muoyo. How are you doing? Salama sana. Good to see you once again. Good to see you too. How was your week? Wiki imekuwa na mambo mingi. Irarĩ na maundu maingi uguo. Okay. Thutha wa twatigana rĩ, ndiakĩhiũkire uguo matura. Ũgĩthiĩ matura marĩa ndakwĩra ndageragĩra uguo. All right. Ndathi uguo rĩ, ngĩkwĩra ningĩ nĩ ngwaria na mabest aitũ aya maigithia nĩgetha tũgĩbanga nĩ maundu maigana. Yes. Rĩu wiki ĩyo ona ngĩendaga gũgwetha rĩ, maundu marathire rĩu nĩwona nĩ hĩndĩ tuonane. Ti ũhoro. Ngai nĩ mwega. Tondũ nĩ areka tuonane mũthenya ũngĩ. Na ũmũthĩ no tũrakare tũmemerekerie mbembe-inĩ. Tiga wĩna kĩratũ kĩa white. Nĩ wega kũrora pambo. Tiga wĩna kĩratũ kĩa white. Tũngĩoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbembe-inĩ. Tũrĩcikĩrĩ o haha. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbembe-inĩ cia mũrũ wa ithe witũ Alex. Tondũ tũcikĩrĩ o haha. In fact, ciĩ thutha wa kamera. Rĩu nĩ kũmwĩra mũrũ wa ithe witũ thutha wa gũtigana kiumia kĩhĩtũku mbembe nĩ iraiharaihĩte. Ona no tũhiũkĩrwo twarie kuma mbembe-inĩ thiũrũrũka nguonie. Nĩguo no tũhiũkĩrwo twarie kuma mbembe-inĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Ngĩagwĩra harĩa one hau rũgama hau. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Simama hapo. Ona thonga kidogo. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Very good. Nĩwona rĩu hau ũguo. Ũkĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbembe-inĩ. Alex nĩ ũndũ waku na Iva.
Ni undu wa andu aria mangenda tumahandire mbembe cia gatumani. Tugerie kana ikure gukuto ni cikura ikamba-ini. Ni cio hari ugu tukihituka ri ni ngurika gwa tiriri mbembe no ni kuhia hite ti kuhia ni muthuka. Okay. See that one. Endro no area. Atiriri mbembe iria tijikaru. In fact igwe cia ciena kindu mweri na nuthu na ithiete muno meri eno na ciena muthuka. Ici igwe citikarite muno na ni irutete muthuka ukira kure mbere ikura muthuka. Ona guku mbere ici guku muthuka. Kahinda gate kura ni ekwa mukira munyau. Ni toko iria. Alex ni ekwa mukira munyau. Etagwo munyau. Munyau. Wa pale. Riu ri no akigwa hano cio. Ndaigwa. Riu ri tukireo Malindi. Yes. Na tutiroima. Tutarikitie ki? Tutarikitie uhoro wa wendi wa mugundo. Turendia nginya guku kwi mbembe. Tondu mbembe ici ciharurukite guthii uguo nginya kianda. By the hari uguo muico hena mbembe. Shuka hivo. Oikoroke uguo guothe ni mbembe. Na turerire andu marime. Nigetha na athuri twahire wira guku ngania guta muno. Ndaririka no rimwe. Ado matigana. Athuri twahire wira guku matukute na ni aguta. Salama. Guku ngeithia ukihaka mageithika kana kumageithia no mone wina gathina muno. Na makoro me offended. Muno. Yes. Riu ri twi Malindi mundu gwitwo Karaidora. Yes. Tuko Malindi na kireke tumande mere ni muhoro ma hinahi. Ni tondu kundu guku turi ni kurikia turarikia. Yes. Twi wega tumwire ma. Kipindi cha lala salama. Kipindi ni cha lala salama. Ithe mationa mbembe. Mbembe ni weci. Ke nguhugure mwana uyu ngi ni undu wa riu tutige kuira muno. Andu Ngai twi Malindi. Yes. Abishai City Gardens. Shamba mali safi. Na riu ri kuma Malindi town guka haha. Hahe ndagika 40. Ndagika 40. Ni tuka na 34 35 38. Tariu muthe tuka hakuhi na 40 na indo githukire 34. Koguo we hahe 40. Ukithie muno ugithi 45 ukite kahora pio. But approximate 40 minutes from Malindi CBD. Yes. Hari abao Babu Hotel. Wanyitana. Woga kondo goko ri. Ni gukora mugunda very fertile. Very. Akora twakuonia mbembe ine na twaroria kamera naku na twarangia twi mwana ucio. Na hau ndumwe gwira andu aya. Maita maingi ni wega ku discern kindu kiega. Tondu andu ingi mana hetokwo ni kindu kiega makahurira varothi baadaye. Riu ri ni mwarikiri kwendia hana. Kuri amwaigite muinia keina. Goti kindu kiruo. Ta ukindirikania project ndagwiteire. Yari handu hega. Ukinjuria kana ni yathirire. Indo iria njega ni iria. Nditokite ta kundu. Nderi godi yarwa camera straight ojete ke interview ringi. Ya oya screen. Wanyita. Mweke ni guoyo. Wa uigithia. Turoki haha cieka 37. Riu ititigarite nyingi. Riu itigarite eka cigana? 13. 13. Tugacokia ngatho. Tathikiriria. Kuri aria maigithiti. Kuma Malindi town uroka wira mini. Moja kwa moja. Haria uraingirira. Corrugation. Uroka 5 to 10 minutes. Uthiite kahora biu ndagika 10. Ukita moderate ndagika 6-7. Na ukita ihenya ndagika 5. Nitwanyitana tondu barabara iyo ni maramu. Yothe ni maramu. Actually no gapatika nini gatahana ta kina maramu. No wengi ni maramu. Urika kuma na mine. So na ukite kuma na mine no urona micie ya andu. Na barabara iyo ni weno. Iyo ya kuingira. Itima ni weno. Stima ndio hiyo. Mai magerete hau. Koguo tugikwenderia eka 500 mundu wa Ngai ni gukuhe turakuhe. Yes. 500. Cash. Urena merigana? 3 na yo installment. Waya tunegera ciringi 150 deposit. Mbeca icio ingi ukuriha o kahora. Thogora wa installment ukuriha deposit ya ciringi 150. Mbeca icio ingi ukuriha o kahora. Ciothe 100 maigana. 600. Very good. Yes. Mundu ya installment ni 600. Deposit ni 150. Ukeire hiyo kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Mĩeri 5 tu. Na angĩkĩremererwo rĩ kaba kwĩyaria. Kuongerera wiki ĩmwe kana 2. No we twarĩrie. Twarĩrie tuonge kwaria nĩ kwendana ti gũthua cira. My good people. Yes. This is an international project. This is a diaspora project. Yes. Onefatie gwetwo Abishai
international no hanyita tondu riri koguo ndenda one cioneki na ni wega ndimwire andu aingi maragura ri meciria maria menamo ni tondu ni moyo wa mbere Malindi ni kundu kwega na kuhuruka ni kwega fiu na ungienda muturire waku karikirie guku Malindi ngeta na mweke he mikawa thiaga itagwa Breeze Point na Premier na ni mutaruta Breeze Point ukage ku kingi muno tona andu migunda ku ni ku marehaga andu marie na mekire mishamanio Premier the same Premier kwanja no amuge kuyu twanyitana ene broti ene ndironire eka inya wothio ona itarake muona muico wega by the way eka inya on a serious note ndiramuona muico mundu angirugama haria uthie eka inya muico ndiramuona no muhurire thimu we ha waje atakuhanditwo mbembe koguo nona hau ri tabe urie kana ni urenda eka tabe thikiririe wega eka ni broti inyanya umenyeta kugura broti eka ni 500 tu na ina buroti inyanya iki oguo Faith turakwire na buroti 32 to 8 times 4 acres 32 yes mundu gwitu Elizabeth tawiruri atiriri ni ukwenda ika ndaigo oguo tondu mundu ukugura umuthi ni ngumwitikire rute deposit ya igana o umuthi tu na nikio tarariria estoy wago twaririo oguo agituma ndugacimani ni ngumwetha ndiramanyithania na Regina na Regina najua ni akumuikiria linki mundu ukugura umuthi ngumwitia deposit ya igana just today ginya thaa thita cio tu umuthi ginya thaa thita cio tu ni ndagwitikiria peke yake ndagwitikiria ndagwitikiria tondu riri ni kwenda riri mundu uratuthikiriria umuthi riri te kamucamanio na kamucamanio karia kwitha ni gakwiyuria atiriri ndiratiga ino ekeno njike atia ta imagine bebe ta ici turamonia haha na ta imagine andu agai jirani uyu wihaetagwo Furaha gikeno githeri we woga ithura ri ni gikeno Furaha uyu ri tukumwetha andu makurimire tumwire ethe andu ona tugukuhe namba mwaragie nake mahande bebe werwa cici ario ni igunyo cia ngunga o tumane ndawa mahure niguo makwire zimekoma umere magethe ni andu aguku matiri ukora wana macihura hure mekire makunia utumirwo ngari matumirwo ngo I mean seriously dina guteithio no takite by the way ona to nginya wambe wake na ungikigwa ni ukuirigana perimeter worori nduirige nigetha riri ndu no cikuthogothania mucii cikiumire gwakunja yani handu hamatware kwao ri makagethagirwo gwakunja makomerio gwakunja tuthie turamahe namba cia thimu 0798 008 008 0798 008 kana 0116 00 22 11 0116 yes 00 2211 Pecheta Properties. Unlocking the door to the dreamland. Aya. Na ndio hii dreamland. Abishai City Gardens. Hiyo waheo ya 0116. Yes. Ukunyita no ngariwe mwenyewe. Yeni. Neo dako ya 0798 nendie mwenyewe ukoro kiaria nani. Yes. Twanyitana. Na turirikani andu ni twamuhe offer. Yes. Kuma riu nginya thaa thita cio tuko. Deposit ukuigirira 100 tu peke yake. Wigwatire eka. 0798 008 008. Yes. Neo kuhura. Kana 0116 00 2211. All right. Yes. Wetie mafu. Kiuria giothe ukwenda. Mbica ciothe ukwenda. Video. Na toga ginya all social amenities. Yes. Hena Magarini Girls. Nime ne twana kinya haria ringiriro. Hena Magarini. No na borithi. In fact go kwena borithi igiri. Kwena police post na police station. Yes. Marafa ni hari police station. Otana kinya Marafa hari hau thutha ni hari police post. At least nejo route yothe. So I understand to social amenities. Goko cukuru nyingi muno. Na hakiri na Magarini Technical. Yes. Training Institute. And ona haguthie kanitha hakiri oho. Kanitha we haha kianda. Kanitha weho. Oguo ukitaka kuenda kanisa uko salama. Yes. Tukurikiria hau
mundu kwenda eka agore inbox akore mundu gwitwo Nugari inbox twarie na kungihotekeka wike mituki tondu chelewa utapata mwana ni wa jirani, ni wa furaha na jirani tugire ni furaha, jirani itakuwa furaha. Kwa hivyo ukichelewa utapata mwana ni wa furaha. Yes, ene kambuni ya Pecheta Properties na tukwendagiria migunda kundu gutiganite. Kwa ihinda riri project iria twinayo thaici ni Abishai City Gardens tukurite kambi Malindi for now na wafishindikire haria JS Arcade yes Garden Estate Road yes Thome Road haria Roosters igire thutha Mountain Mall hau uguo Maguna supermarket waikuruka wahituka loft iyo complex next. Alright, panda hizo stairs JS 25 loft neno yendagia cai wa thuri niyo yari Mwambo Mboto. No ni yagi covid ni auga muno nimekirirwo kufuri ni tociguaga nimekirirwo kufuri akono wathirio kihoya muno hau ofa ni kuma thaa ici nginya thaa thita cia utuku utume ndumiriri nguhi kuri nie kana gwi barothi uhure thimo witie map tukunengererie tukuhe mweke wa gwithurira eka kana acres iria ukwenda. Eka ni 500,000 cash mieri 3 installment 600,000 mieri 5 deposit ni 150 no between thaa ici na thaa thita cia utuku waruta 100,000 tutakupatia sawa sawa kauna kakara wanso kuongerera hau na aria mebukite no bongerere. Oh yes, ungioya mweke uyu uge he hiyo ni moto sana, niongeze nyingine moja. Tunashukuru sana nikujithia na ithuĩ thank you aciothe ere nyakanyaka geithika oguo twarikia no uguo mbura yambia kura ũrathimwo muno makiria riu itu ni ria geitika andu Ngai na cio mbembe cigeke oguo. Very good, bye bye, bless you. Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal Region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuki ogure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi. Gura eka na 500,000 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600,000 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited, unlock the door to your dreamland.